Mwirori wa Kameme TV ndakunyita ũgeni thĩinĩ wa mĩtambo itũ ya Kameme TV makiria ndereti-inĩ ya Ngundu na Uikaro njĩtagwo Njũgũna Wang'ang'a na ngwĩraga rĩrĩa gũkinya gĩthaa gĩkĩ karawa kĩgeri gĩakwa na gĩathĩ gĩakwa gĩkanjĩra atĩ niĩ nawe nĩtwagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcemania na gĩkeno gĩakwa atĩ kuona we ũtigĩte kũingĩ ũgathura Kameme. Ũmũthĩ thĩinĩ wa studio ndĩna njamba hũrani, njamba ĩrorete maũndũ maingĩ mũno ĩkauga aca ndigũthiĩ hau ngũtema gacira gakwa na nĩko ngũgera nĩgũkorwo ngĩkwĩra nũ ũcio nĩtũgũkorwo tũkĩaria nake thĩinĩ wa ndereti ĩno na nĩ mũndũ ndĩbataraga gũkorwo tũikara nake kaingĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ũgĩ wa wonjoria ningĩ nĩkĩ tũngĩka na tĩri witũ o thengia tuga atĩ nĩtũkũrĩma kana tũkorwo tũgĩaka kana okorwo wĩna kĩũria okorwo wĩna woni namba nĩ 212 kana Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Twitter, ona ningĩ thĩinĩ wa Njũgũna Wang'ang'a Facebook na Twitter nĩngoragwo ngĩamũkĩra na ngagũcokeria maũndũ marĩa ũkoragwo wonjorĩtie. Baba itũ mwega Ndi mwega muno. Ngakunyita ũgeni thĩinĩ wa studio cia Kameme TV ngenda ũgeithie mwĩroreri wa Kameme TV ũmwĩre ũrĩa wĩtagwo kĩrĩa wĩkaga na nĩgetha kũmenya tũcoke tũthiĩ na mbere na ndereti. Nĩ ndakena muno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ. Niĩ njĩtagwo Gerard Kimari na ndĩ mũruti wa biacara. Ũyũ wĩtagwo ũcio nĩ mũndũ wageria kwaga kwĩhũrĩra irebe mũno. Ndenda wĩra mwĩroreri kĩrĩa wĩkaga nĩgetha ndigagĩkwĩra atĩ nĩ ndĩrahũra marebe mene. Business ĩrĩa twĩnayo hĩndĩ ĩno tũkoragwo na mĩkawa na mĩkawa ĩyo ĩkoragwo ĩna park. Park nĩ kũndũ gwa gũthakĩrwo nĩ ciana. Koguo mostly kana mũno tugaga ithuĩ tũkoragwo na Luna Parks. Ĩyo nĩyo business itũ kana nĩyo business yakwa. No ndũĩ tũkĩrutaga tũkĩrĩ aingĩ tondũ ndikĩrĩ na aruti a wĩra. Nĩma. Koguo nĩkĩo ndĩrauga. Mwĩroreri wa Kameme TV ũcio nĩ mũndũ akĩgeria kuga irathimo ciakwa to ciakwa ciika twĩna andũ arĩa tũrutithanagia nao wĩra. Nĩ Gerald Kimari nĩwe mwene Luna Park nĩ thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi, Mombasa na kũkũngĩ. Rĩu tũrĩ Mombasa na Nairobi. Nairobi twĩna park igĩrĩ. Twĩna ĩrĩa ngũrũ ĩtagwo Nyamavira ĩrĩa kũrĩa Eastland na Nairobi Luna Park ĩkoragwo harĩa Railway Club opposite Uhuru Park. Mombasa twĩ Mamba Village na Kilifi nĩ ĩtagwo Kilifi mbere rarĩo Mombasa Mtwapa. Mtwapa nĩ popular mũno for business. Cia Mtwapa ndĩendaga kwaria mũno ndahota gũkorwo ndehagĩra. Mwĩroreri wakiuga maũndũ marĩa tũrarĩ mũthenya wa ũmũthĩ na niĩ Njũgũna Wang'ang'a ndĩrageria gũcenjeria tũkauga ona thengia wa gũkorwo atĩ nĩtũrĩmaga mĩgũnda itũ ona okorwo nĩtũmĩakaga hena kaũndũ kangĩ kangĩkorwo na mĩgũnda itũ. Ndĩrenda kũmũrĩka mũndũ oete mũgũnda handũ ha kũwaka handũ ha kũrĩma agaikĩra kũndũ gwa gũkenia ciana agaikĩra mĩkawa tũrore nĩkĩ gĩtũmĩte akorwo akĩrora mwena ũcio na nĩkĩ kĩngĩ ona ithuĩ tũngĩka nĩgetha tũkorwo tũgĩcenjeria tũkanithia raini citũ na nĩgetha mũthia tũkorwo tũkiuga nĩma Ngai nĩatũnyitire guoko na tũgĩkorwo ahotani thĩinĩ wa kĩrĩa twagĩrĩire. Ngenda kũria harĩ maũndũ marĩa mothe warorire thĩinĩ wa mũgũnda nĩkĩ gĩatũmire ũkorwo ũgĩthura biacara ya gũkorwo ũgĩkenia ciana na ũhoro wĩgiĩ mĩkawa? Bwana Njũgũna ũhoro ũcio wambĩrĩirie o kahora. Ti atĩ nĩ kaũndũ mũndũ akomire mũthenya ũmwe agĩũkĩra akiuga rĩu ngwambĩrĩria wĩra ũhana ũũ. Wĩra ũcio twambĩrĩirie nĩ ũndũ wa gũkorwo na demand. Ũkonaga hena demand ĩtagwo atĩ na Gĩkũyũ. Nĩ nyota kana bata. Hena bata. Twambĩrĩirie na mũkawa. Wambĩrĩria mũkawa rĩ ũkona aciari kaingĩ magĩũka kana family iria ciroka rĩ ta kiumia ũguo tondũ nĩguo aciari makĩrĩ na kĩrĩa mena kamwanya ga gũkorwo na family yao rĩ. O makĩrĩa na makĩnyua rĩ ciana rĩ ndũngĩhota gũciga handũ o ũguo nacio cihanane nawe. Ciana nĩ irenda gũthaka, ciana nĩ irenda gũthiĩ na kũu ũguo. Rĩu kumania na hau nĩguo twambĩrĩirie na kamacini kamwe. Twambĩrĩirie ũkona kena demand nene mũno tũgĩthiĩ tũgetha bouncing castle ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo China. By the way ndambĩrĩirie South Africa tondũ ndiamenyaga kũrĩa cingiuma na hĩndĩ ĩyo na Kenya ta mĩaka 10 mĩthiru itinya mũira oĩkaine mũno. Ngĩthiĩ South Africa makĩnjĩra no China. Ngĩthiĩ China wathiĩ kũu ũguo wageria kũmera ndũĩ nĩ ha wathiĩ kũmĩgũra. Wathiĩ rĩ ũkoria mũndũ ũkamonagia baruni ũkamera big no Chinese aingĩ matikĩoĩ Gĩthũngũ. Magakũrora mũndũ agatigana nawe. Rĩu rĩ finally rĩ ndathire Canton Fair. Canton Fair nĩyo exhibition ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa thĩ na ĩkoragwo China. Kũu gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ
kana mundu wothe uthondeka kanyamu gake ri gutiri utoka kuu na Chinese tondu factory iria nyingi thiini wa thi ci kuu ri cia maundu maingi maria wonaga ona indo iria wonaga guku ri riu kuu niko ndamakorereire ndagura ya mbere ri ciari domestic nonaga ta bouncing castle ici wonaga kaingi petrol station ini na iharo-ini uguo those are domestic ikoragwo tisia guthie kuri muingi tisia kurutithia wira wa gwetha mbeca I mean itingihota gukua uritu wa ciana nyingi koguo icio tingĩkũrutĩra wĩra atĩ ni mbeca irakũrehera ciaku cia mũciĩ cia ciana ciaku ingĩamba ngĩgũra icio igĩũka igĩthũka rĩu kumania na hau nĩguo ndathire nginya ngĩkĩmenya kũrĩa factory iria ithondekagĩrwo ngĩkĩambĩrĩria gũthiĩ nginya macini ici rĩu cia gũgĩthakĩra na ciana rĩu kumania na hau nĩguo twakĩambĩrĩirie kwambĩrĩria wagũra ĩmwe ũkona nĩ ĩrarehe mbeca ciayo ĩgagũtwara kũgũra ĩrĩa ĩngĩ na ngwĩciria Njũgũna nĩ ũĩ atĩ macini icio itirĩ raithi ndiũĩ ndirĩ ndaingĩra thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩyo we no ngĩtuĩka tiga icio ũrona andũ gũkũ ũguo magĩthondekera nyingĩ wathiĩ rĩ mokaga kũrĩa gwakwa magakobia rĩ magathiĩ mũndũ agathondeka yake ya mabati na andũ iria ithondeketwo na kĩrĩa na fiberglass twari ũhoro wa ndũkari kuma tukari nginya na macini ici nene ici twister big wheel cie maritwa macini icio ngĩthiĩ tarũ ndĩrarĩ America ũgũthi kuona ũngĩthiĩ nĩ kũndũ ũkũhũthĩra millions nyingĩ mũno kũgũra macini icio rĩu ikĩrĩ goro koguo no nginya wĩrutĩre biũ na ũmenye ũrĩa ũreka nĩgetha wambĩrĩrie wĩra ta ũrĩkũ wĩra ta ũcio ngenda kũria atĩrĩrĩ no itũra nĩ indo cia goro akorwo nĩ ngari icio akorwo nĩ macini icio nene na Kameme TV nĩ twenda gũkorwo tũgĩtũgĩria njamba njĩthĩ na njamba njĩthĩ nĩ twenda gũkorwo kuona ĩkĩgacĩra ikinyanĩrie ikĩro tuge ĩno ndĩgũtũgia ĩno ona handũ ha gũtũgia nĩyo ĩrĩtũteithagia kana ona niĩ Njũgũna ngandĩra kũingĩra thĩinĩ wa biacara ĩrĩa mbeca icio nyingĩ rĩ mũndũ mũnini araruta kũ nayo thabarĩ ndĩambagĩrĩrio kwĩragwo ĩthiagwo ikinya rĩmwe ĩtiguo Chinese maugaga nayo ndĩambagĩrĩrio atĩ tondũ mũndũ ũrĩa nĩ arakire nyũmba ya ngoroba nayo gake nyũmba ya ngoroba no ambĩrĩrie na kiosk wambĩrĩrie kwendia mboga wambĩrĩrie kwendia kĩrĩa kĩngĩ tuga ndĩakagota ya wakinĩ no ũiye mũrathĩre ona ũkendaga ota ĩhane ta wakinĩ rĩ ũkendaga ĩhane ta wakinĩ rĩ kũrĩ ikinya rĩrĩa mũndũ agĩkinyaga nĩgetha ũthiĩ barabara ĩyo nĩguo ngwendaga kuga ona ithuĩ tũkĩambĩrĩria kana niĩ ngĩambĩrĩria ndambĩrĩria na kamacini gaka kamwe ũgagatumberia wega ũgakarora wega kĩrĩa kaona rĩ ũgatiga nayo gũgĩikia kanua ũgakĩiga gatũmwe tiguo ũgathiĩ ũkagũra gake gakerĩ na itiakagwo na mĩeri ĩrĩ kana mĩeri ĩtatũ nĩ kahinda kanene no anyita rĩu koguo gũtirĩ mũndũ ũtangĩhota bata nĩ ũgĩe na kĩ nĩ ũgĩe na ũmĩrĩru kana ngwendaga kuga ũkorwo wĩ focused nĩkĩ ũrenda na ũrenda gũthiĩ njĩra ĩrĩkũ no akorwo ũrenda ũrĩa ũgũtonga na ihenya rĩ ndũkageria wĩra ta ũcio etha ũndũ ũngĩ wa gwĩka wenda gũtonga na ihenya ndũkageria ũguo etha wĩra ũngĩ tondũ gũtonga na ihenya ũguo ngenda kũria atĩrĩrĩ kaingĩ tũkĩrora thĩinĩ wa wonjoria nĩ ũraigua njamba njĩthĩ nĩ nĩ cirenda mbeca icio cia na ihenya na we ũthurĩte raini ta rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ gũkenia ciana nĩka andũ mekaga mahĩtia thĩinĩ wa gũthura biacara ĩrĩa magokorwo makĩingĩrĩra mahĩtia marĩa manene na andũ aingĩ a Kenya nĩguo mekaga rĩ nĩ ndona ũrĩa bwana Njũgũna areka rĩ nĩguo ndĩrenda gũkobia no ndiramenya we arutĩte ũhoro ũcio nakũ kana biacara ta ĩyo amĩũĩ atĩa amĩthomete atĩa tarĩu reke ngũhe example rĩu niĩ ũrĩa ndĩreka rĩ nĩ thiĩte mabũrũri maingĩ mũno maingĩ thĩinĩ wa thĩ ndiũĩ kanga gwĩ continent itarĩ ndathiĩ na thiaga kuona nyamũ ta icio tarĩu ndĩrenda gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Shanghai nĩo marakire Disney World Resort ĩrĩa nene mũno in the world nĩyo the latest tigana na ĩrĩa Colorado rĩu ndĩrenda gũthiĩ o kwĩyonera hũre mbica ndoka gũkũ rĩ ndigũkĩambĩrĩria ũndũ ta ũcio kaũndũ nyonete no to gũthiĩ gũkobia already nĩ nyambĩrĩirie nginyĩte handũ hana rĩu no gũthiĩ kũ perfect no niĩ ndĩ gĩthomo-inĩ hena kĩndũ ũrageria kuga no ndũrakiuga nĩkĩ ũrathiĩ kũrora nĩkĩ wanjĩrĩirie kana nĩkĩ gĩtũgũkĩrĩra biacara ĩrĩa niĩ ndutaga rĩ nĩ nyumaga gũkũ ngathiĩ rĩu ndĩrakora wiki ithatũ thiru rĩ ndĩrarĩ America ndirethaga nyamũ iria ciĩtagwo virtual reality rĩ nĩ macini ici ndĩrenda kũgarũra
handu ha gukage ugatindo kuwitwo uthiete kura iguru ri no uikarire giti giki cietagwo 3D na riu wekira macicio maria ma 3D ri uhanaine na mundu uria wi kura iguru uria arathie tondu nyamu macini iyo ni tayo uikarire actually ona mbuni ukuga ndungimenya ati nduri thiini wa macini uria utari na macicio ndakona ndi muguruki ni ndä matirä kä rigagwo nä kä kä ragå thumbå no na marao maingä ho rä tigua rä kä onaga so nä å kåhota kå make a choice rä u ndathiä ndarä kä rä a Philadelphia nä kuo kwä kambuni ä rä a nene må no ĩthondekaga indo icio ndathiä ndamathikä rä ria rä ndä rakä oya mbica ndä roya video ithondekagä rwo China ndärahå rä ra andå akwa China factory ä yo rä tå raria nawe na haha thimå-inä rå cinä nä mandå mä ire riu tuguthi tu modify nao nigetha ifiti kiria environment itu ya guku thiini wa bururi no gucoka haria twambiririe nawe ri ukunjuritie kiuria atiri niki gitumaga andu aingi business ciao ciage ringi gutherema tondu business yendaga riri kwanza nie njiraga mundu no nginya ukorwo na passion business yagirwo ni gukorwo ni we ti gukobia ti wona mundu ungi ni agura matatu nayo teng'erania nake ogure matatu tondu no ni gikua yaku ni kono kuinjini tondu ndu uyu ri athondekaga yake nigetha ihote gukorwo igithie bwana Kimari ndreciria atiriri tucokerie na ikereka ria keri tukorwo tukirora riu mutaratara ucio wega cigoga niki na niki kitu gikorwo tugika nigetha citikakorwo cikigwa mwirori wa Kameme TV ndugathi haraihu ni ikereka ria mbere ndakorwo ngitiriha no ria keri riroka na riroka ni undu waku we twina muthuri uria utimari twi haha tugwetereire nginyagia kahinda kau ni ndaika nini reke tukorwo tukunda mai no akiwira mwirori maundu maria turaria thiini wa studio citu muthenya wa muthi tukarora biacara tukarora wonjoria na tukenda kwirorithania na mundu wi thiini tutenda mundu wa muhuhu wa utira ati aiguaga onaga aca twaria na mundu witwo Gerald Kimari niwe mwene Luna Park atwira rugendo rwake na nigetha tumenye nginyagia uria muonjoria eyukiragia magutha ni gukorwo ngiuria anacemania na mariko na ningi ni mahitia mariko tukorwo tugika ririkana okorwo ina kiuria okorwo ina woni namba ni 211 Kameme TV Kenya Facebook Kameme TV Kenya mwena wa Twitter ona Luna Park dina ma thini wa Facebook na Twitter ni monekanaga meko website meko ndenda kumenya wire mwirori kuria angigira thini wa internet kuria angikora Luna Park internet website tunayo ni www then Nairobi Luna Park .co.ke Facebook no Nairobi Luna Park ndina mani makorwo makirora horo ucio na mariuka marikwa tuonire horo ucio thiini wa Kameme TV tukoragia horo wigi magwa ni mahitia mariko onjorithia thiini wa bururi ona to thiini wa raini yaku ya gukorwo na iwanja cia ukenia ciana muonjoria wothe ni mahitia mariko andu mekaga na mundu angihota atia kwigitira kumana na magwa macio twari horo wa mbere ndiroragwo ndiakagota wakini tondu ngi ni aragurira matatu na ni ndigakorwo ngigura kumania na hau uria ngukwirite bwana Njuguna undu wothe ri wi mutaratara waguo we uria wagirirwo ni gwikwo koguo undu wothe ni ta githomo ona business no githomo ti umio na kuuguo tondu ni mundu ngi akendia nguo na arendia wega kana igukona ikigurwo na we ukauga no nguo kwendia ithuothe uria tumbitwo ri o mundu gwikiria passion yake kwi undu uria ukoragwo wi mwiri-ini waku mundu makuringiririo mathiaga ukaigua ati rucini ona kukira ri ni uraremwo ni gukira ni uria ukinogire tondu undu ucio tiguo wendete nduri thiini waku riu ri ungika undu uria wi thiini waku ri ni tukorwo na hinya muingi wa gukira rucini wa kuruta wira ucio mathaa maingi tondu nigetha succeed ri no nginya wirutire muno riu ri githungu ri kwiragwo atiriri kwina kindu gitagwo business dynamics dynamics ri it means undu ucio we kiria we mutaratara waguo wa kuwika no nginya menye reke tutike example ya business taici ni ndiraruta no nginya menye business yo kimiambiriria ri ikoragwo i public holiday and weekend business tondu angiko ni andu gukurehe ciana ni marikirehe Jumatatu na Jumaine ciana itire thukuru aruti anyina ri na ithe ri na githe matikire wira koguo ko ni mbeca uretha cia kuma Monday nginya Friday ri wambe umenye nduri nacio
tondu andu acio magagĩũka o weekend so ũgĩka investment yaku rĩ no nginya ũkorwo ũplanĩte ũguo nanyita then ũkamenyaga atĩ business ĩno rĩ controlagwo nĩ weather it's weather controlled tondu kũngiura rĩ kana kwagĩa heho rĩ ta mweri wa mũgwanja rĩ na kĩrĩ nĩ magagwĩka atĩa nĩ magagũka rĩu rĩ nĩguo ndakora o business gĩthomo nigetha o mitigate kana nigetha ũhote kũgirĩrĩria thikũ ici gũtarĩ wĩra rĩ ũngĩka atĩa nigetha business ĩno survive na nĩ waigua mbeca iria ũra invest nĩ mbeca nyingĩ mũno iria ũrekĩra ho andũ aingĩ nĩ moragia kĩũria kĩmwe ũregete kuoya mbeca ta icio ciothe tondũ macini ĩmwe nĩ ĩkĩiganĩte gwaka flat rĩ kana kũgũra broti ĩmwe rĩ macini ordinary rĩ nĩ yumaga ta mirioni 5 mirioni 7 8 tondũ tiga nini thogora wa kũgũra kũrĩa rĩ ũmenye hena kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa freight nĩ kũrehwo nĩ meri oyakinya harĩa port rĩ nĩ mũkuonana na KRA na about 42% of the cost ya kile ũrĩa ũmĩgũrire kũrĩa nĩ ĩrĩ na kũmĩakĩra nĩ ĩrĩ na kĩwanja kĩrĩa ĩrĩ occupy na ndĩra occupy handũ hanini ĩrenda kĩwanja kĩnene no nginya ũkorwo wĩ location proper location ĩrĩa andũ aingĩ mangĩhota gũgĩũka nĩyo na gĩthũngũ mauga accessible so maũndũ macio mothe warora the cost ĩyo rĩ ya gwaka kĩndũ kĩu gĩgakorwo igũrũ mũno we ũrĩcokia mbeca ciaku atĩa kana ũngĩhota atĩa gũthiĩ na mbere na wĩra ũcio ĩtigwo rĩu nĩguo ngwĩrire kwĩ kĩndũ gĩtagwo business dynamics wona wa understand rĩu tani ũrĩa njĩkaga rĩ nĩ high volumes ũkaka nene biũ rĩrĩa kwĩna wĩra rĩ ĩgathondeka mbeca wĩra waingĩra ho weekend rĩu nĩ ũrathũkũma biũ akorwo nĩ weekend ĩyo nĩ ũrathũkũma biũ macini rĩ ũgakorwo na variety ti macini mũthemba ũmwe ithuĩ rĩ andũ aingĩ arĩa marageria rĩ makorwo na tũmacini tũnini tondũ mũndũ ũcio ndarenda kũ-invest no nĩ arona wĩra ũcio no ũmwembe arenda kũ-invest tũbeca tũnini agũre ta rĩngĩ ũngĩrora na gũkũ kĩrĩa estate-inĩ tũmũgithi tũnini tũmacini tũnini twa ciana 5 thukuru ĩngĩũka ĩmwe rĩ ĩna ciana 200 kana 3 rĩ tondũ ithuĩ nĩ tuonaga rĩngĩ ona ciana ta 500 atago rĩ ũgwĩka atĩa na kanyamũ karakua ciana 3 kana 4 500 matikarĩka ona nũ ũgoka gwaku nĩ megũka megũgĩũka matinde marĩte raini hau matigũka so rĩu no nginya understand business yo na rĩu ndakwĩra ĩyo ĩranagwo nĩ volumes when kĩrĩa kwĩna business rĩ ũkaruta rĩu kwĩna wĩra rĩ ũgathondeka mbeca iria ũgathũkũma kwaga wĩra rĩ macini ĩyo ndĩrĩ ũndũ ĩkaga ĩngĩikara hau ndĩrĩ kĩndũ gĩa kuira consume ndĩrĩ mbeca ĩreka atĩa iretia koguo ũgĩ nĩ kũgeria kũrĩrĩra rĩrĩa ke igũrũ kahũa gekeru rĩu nĩ wanyita rĩu macini ta icio cina seasons ukamenya gwĩ kĩndũ gĩtagwo December kwĩna April nĩ ũndũ wa Easter rĩrĩa thukuru ciahingwo kwĩna August na kwĩna ũcokio December those are seasons that's the time ciĩtagwo peak seasons kana peak time ya business day ogu na nĩ gũkĩrĩ kĩndũ gĩtagwo Eid Fitr ĩno ya Muslims so no nginya ũhote gũkorwo ũkĩmap yani kuma ũkĩambĩrĩria business ĩyo rĩ nĩ ũmĩ understandĩte how nĩ kĩĩ gĩkĩ ũrenda ku achieve twĩkagĩre gatagatĩ ũkomerwo nĩ maũndũ ũgũgĩtigĩra kaya ingĩ arĩa magũrĩte mangĩthi na mbere no nginya acoke na thutha tondũ we no kuona aronire harĩa arona ta harĩa andũ aingĩ mũno ta maroka we wathi wagũra kanyamũ gaku kamwe gatigĩ na rũni ũkuire gakaruta wĩra Sunday na mbeca cia bengi nao matirenda kũmenya ũrĩa wĩkaga nacio ũrĩa mwarĩkanĩire no nginya cicoke rĩu koguo faina rĩrĩ ũgakorwo nĩ gũtahora nĩ gũtahora nĩ watahirwo tondũ ndwarĩ na mũbango mwega ũkĩambĩrĩria business ĩyo nginya ũkĩgĩa mĩrimũ ya ngoro ndwagũthikire andũ arĩa mokĩte makĩnjĩraga ngũrĩ ciao rĩ moka tondũ no marona gwaku nĩ kũrwo agĩũkwo rĩ magoka magakwĩra reke tũkwenderie rĩ ĩndũ nĩ andũ aingĩ tondũ amĩgũrire ta mirioni 3 kana mirioni 4 nĩ regire bengi nayo nĩ renda ngiri 100 rĩ kĩndũ on monthly basis na ndarĩ nacio na ndĩngĩmũhe gĩa kũrĩa tondũ macini ĩmwe kana twĩrĩ rĩ andũ marĩkiuma na kũrĩa moke matinde marĩtara-inĩ hau aca aya ngenda kũria atĩrĩrĩ nĩma no agĩbundithia mwonjoria no akĩmwĩra ũrĩa maũndũ mothe agĩgũkorwo agĩka we wĩ mwene kĩũmbe kana wĩ ta mũndũ kĩũmbe rĩ wonjoria-inĩ waku nĩ ũcemanĩtie na magũtha nĩ maingĩ mũno no nyende kũhutĩria manini kana kĩrĩa kĩnene gĩa kũhutirie biũ ũgĩgatuĩka nĩ wakinya harĩa twaragia maũndũ tũkaria na ũhoro wa raithi yani ũkonekaga tarĩ ũndũ mũhũthũ
Taru process iria ona ni thiete nigetha ngakinya kumenya ati wira uyu wagirwo ni kurutwo no uri ni miaka 10 na kindu ti miaka iri ni miaka 10 na kindu miaka iria ukoretwo ati nginya na kuri handu a wira ndungihota miaka iyo ya hau mbere ri kiwanja kiu ri ndungiri hari ni maita maingi muno kana ugika understand ati kiria ugikahota kumenya seasons icio ria ithiaga ri ni ukorereirwo rimwe ni andu tondu mbere ona gutiakiri nyingi no ithe twari nacio ukorereirwo ni andu moka makurio kuhingurite niki thitima ri ni horire to cia Kenya Power ni ciorire nawe hindi no nduri na generator generator ria wina yo ri ndingithi mathaa maigana ona tondu machine icio ithiaga na mota ri irani hinya muingi muno riu ugikamenya ati ni wagiriirwo na kugia na backup station ri ni utete business iganona wathi kwi bengi ri wathi kumera ni urenda kugura machine te yo ri makurora ri makaba makarigora urario haro wake magakuria machine ya guthaka na ciana yume milioni 5 na tikabo kigurite kirori ukuage miligo kana matatu ugagikuage ciana icio ndayo yani ni hinya riu ni mathikagiriria ito riu ni urakimonia nginya marona kira kirekika na mbere-ini urari thina munene muno ona kumariria ona muthi tutithirindaga tukiaririria uhoro woguo ringi ni marore account yaku tondu hihi ni makiona hihi ta ikingiraga rimwe tubeca ri makuhe na witio no ti ku understand mara understand niki ureka niki githia na mbere aingi maturaga moragia kai utanga kanyumba ukomborithagia komeraga na ukamoria kira kiratuma jake pakiri ni tondu inyothe ni mwakire nyumba ciana icio mwina cio ri irithiaga ku tondu imwe ni ngoroba haya ni wega muno bwana Kimari ukire ngenda nigetha tukorwo tukiti handa hindi ukiugo kia mwisho kuri mwiroreri umwire kaundu ka mwisho getha ngogi manegeria uge na tutirihe ndereti ni urengira mwiroreri no kumwira mundu ndakakue ngoro uriekaga ri agerie kuruta wira ucio wega muno na muno we wiyuria ugatwara kamucemanio ukeyuria kwanza we ni wira uriku uiguaga niguo wendete niki kiu wina passion ya gwika na ndukagerie gukofia njuguna tondu amukofia kioneki giake tikio giaku no ukorwo we uratiga direction iria wagirwo ni guthie utekira gigiaku ukifuata uria ai na ndui kuria umite kuria arorete gitumi kia akorwe hau ari na wakorwo no nginya ukimufuate ndwambe muikarie thi ukimurie aumite kuna thiete ku nigetha ugithome haya ni wega muno mwirori wa Kameme TV reke ngoro ngikunengera uge witu muthenya wa umuthi na uge witu muthenya wa umuthi kakwira ati ndiakagwo ta wakini ni kuga ati cia Kimari ni cia ukenia ciana njuguna ni utangathi geria umenyegia ku ni kiriku na wathingata kiu na manama ni ukomira nginyagia muthenya wa rucio Ngai arokurathima.